Ukia uria uhinyiriirie andu aingi matũra-ini niguo utumaga maremwo ni guthie thibitari ona mari na mathina ta ma maitho, no riria kwagia na kambi ya urigitani utari na marihi meyumiragia niguo mathare mieke ya motungata maya. Tumana andu hakuhi 250 nothe ni marorwo onamo matiko mena mathina ma maitho no niguo kama gukite oguo na ni makena muno. Itũra-ini ria Riabai, Kiambu, makiria ma andu 250 ni marigititwo mirimu ngurani ya maitho ni marigitari kuma bururi wa India aria macerete guku bururi-ini. Na tawira na hindi maumite guku Nairobi na angi maumite kuria India. Ni muramenya ni gukorwo twina thina mwingi muno wa murimu witagwo wa COVID. Mawira makora gwakorwo kwina besha gutire andu matina besha guthii thibitari. Kugo turona wega ni tuke turehe madagitari guku niguo manyitanire na tuhote kumateithia hau harana thina. Utheri wa thimu na kompyuta ni imwe cia indo iria ciorotetwo gukorwo igicungirira na hanene mirimo ya maitho guku muingi ugitarwo uriage irio iria iheaga maitho hinya. We also found some students, because students, they strain their reading. These days the mobile is a very mobile and computers. So all this play an important role in the eye care. Ni wega muno andu mariage karati nyingi na ni mukui guku Riabai na guku Kiambu ona tukarati no ukuria hau nja wa nyumba kamugunda karia wina ko hau kanyinyi karati citikara muno uguo turathi tukihuigaga na maundu. Ona ukia uria uracungirirwo ni gututhuka kwa murimu wa COVID-19 onaguo urerikana ni ucungirire na njira imwe uhoti wa muingi wa gwetha urigiti na marigitari makiendekithia gwakwo gwa thibitari itũra-ini riri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Riabai, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.